Anthony Mudia Maina uria ni mwendia wa muthanga mwena wa Thika akoretwo na biacara ino kwa ihinda ria makiria ma miaka 10 na aroiga thafarini yake ya wonjoria maundu mathiete ona mbere na kwiha handu ha kwagira. Kuri muthenya wa Jumamothi aroiga ino tio mbica iria ratuire kuo miaka iho amu muthenya ta uyu niguo biacara ifati kunyita thinga no riu niwe urethera thoko ya muthanga. Muthenya umwe ngari 20 ngari 10 guthie na iguru na biacara ikinya thaa 5 ri wako kihinga wira kana utengerete kuiga mbeca tondu gukiri na indo aruo muthi uyu no ukena ukareketire hamwe muthenya mugima na ndwendetie wendio kendia ngari igiri ngari 3. Nyumba ici igiakwo aroiga rori ciake itiahurukaga na riu ona aria mamubokerithagia mathiete meherete ni wira kwaga. Customer ri kumwitora mwita akamara indo njega tora muti muthanga uthitete gukuri atangita 300 uguo no mundu uka kugura hagumaria muthanga ciringi 22 rakino ngiri 3 na ciringi 22 na ngiri 22 ena tofauti nene muno kuyo kwenge muthanga na karatari twarire mundu akone uria wina guo kana kuyo muthanga na gacugu twaraga saiti ukemeraga u niguo nguite na ni mwego hana matumaini ma muturire mundu eciragia riu ngiruta wira miaka ta igano tetano uguo ngonjikira biacara no ndo abia recording tibia ira tuonaga tene titatiria tuona thaa ici tena ni ungiuga wiki ici ekeze utangiri 5 wiki ni ungia save no riu ona ngiri ndogo ni ukurema ni gusave. Mere Waja ni ndereba wa ngari cia taxi kugerera nenda-ini na ambĩrĩirie biacara ino miaka 3 mithiru na riu atigaritwo ona ngari imwe tu hari ngari 3. No riu ukona ndereba uyu oka wiki ni yathira agakwira ino ni kuromite muno wiki ino ingi igoka ningi ni kuromite muno andu matire na mbeca riu ugakiona atiriri handu ho gitinda na ngari 3 haha na itiraguteithia ithe tikabokiendie ndoi hau mbere unengerete matereba no one tariwe maybe maraira makaga kunengera mbeca kana ni guthukuma marathukuma o makaiga mbeca ciao nie hakwa onani no thie muthenya mugima na thukume onokorwo ngiri ndegukinya na hindi iyo ni wikirire maguta ni wikiri atia kana ugatinda utari wira muthenya mugima. Waja agiraga indo bururi-ini wa China na reciria ria biacara ya ngari ria mukire thutha wa githagathago kia onjoria kuingiririo mirigo gicukiro-ini kia Mombatha. Okorwo ni biacara tayo wakiona no nduko urarihira na muruti wa wira urakirihare ithe tikabome hingi koguo ni no njuge haria turorete ndiui guguthie atia. Thogora wa muturire kwambatira makambuni gufuta andu makiri ma akenya kurwo ni mawira ni undu utumite akomborithia amwe a manyumba kuguithia thogora wa nyumba ta uyu wirigite kwandikira mukombori wake marua ati ndagathame ona kaba amuguithirie thogora wa nyumba handu ha kurus tenant maume mathi magake ibanda tumaritin toru ni tumoe na ona mataturitie o personally tukimanyiheria rent iyo nigetha tuote guthie na mbere. Ino ni imwe wa nyumba ciake iririkitie guthamo ica ikuhi na itumi cia thami ciothe ni ihanaine cikiumana na kwatikwo ni thogora wa muturire mathamite magithie gukombora nyumba cia thogora wa thi. Na nyumba nyingi ni ukuona ta guku turi twina nyumba vacant na nyumba icio irauma mundu agakwira personally nie ni ndaremwo tondu maisha maya mangi basic no kinya mathie na mbere ni kuri na kuria na kunyua. Akenya aria twaranirie nao moigite maundu mehite makiria kuma mwaka-ini wa 2017 no maundu mehiririe makiria mwaka uyu magitetia atongoria aria mathurire ni gukira riria mukenya arathi ona mbere na kugirika. Thikagio tu nayo muthi ni thirikari ire yari ni tani ria ya tene ya go itonga ngiri 5 na thini milioni 10 tondu taru na ongirora matuka maria marahingwo muno ri ara mendia matuka na andu iri ni tu kiosk na to saruni na kia kingi no muri na mbeca ingihota wika atia sustain biacara yo yake tongoria ni matuhinyiriria tongoria tondu riri ria gwe kwega ni marihaga rent mategucererwo but kuma mwaka wa 2017 ni kwajirie kuonania sign ya gukorwo kwina thina tondu ni ukuona aria marauma nyumba magacoka nyumba cia thi kana aria maraikara mieri iri matarihite uguo ni kuga kuri undu urathie na mbere wa economy. Onjoria anini metiragia na ngombo iria maroiga matukite ngombo acio nigetha mahote kuriha mathiri. Aingi andu ethi mwihoko wao wa ruci uroneka ukimararaka o muthenya na makorotereria marakara mao gwi thirikari makiuga ni matiganirie amu maundu maria merirwo ni mathatite. Maguthukuma ndatu ugure mutu igana riki ndugure mboga uriria nyumba naki ona no gakinya nginya haria mwico kahinyirika wathi gukwa mundu ngiri ya korona kendari so na kenda na timi ici thi no wothe ri wikiukire mundu na in fact na
tene tariu ngira kiwanja kia kona andu aingi muno ni guthima thia magithiaga tondũ mũndũ oka agaita mũrigo ũkamũcina ageka atĩa agathiĩ rĩu tikete hano kwĩyũmia. Tuge fail ĩno yumĩte kũrĩ mũnene witũ wa bũrũri tondũ tutingiuga nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe no at some point nĩ abatio nake gũkorwo akĩrora kũrĩa tũthiĩte na mbere na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ okorwo nĩ njamba njĩthĩ gũkũ no kũnyamarĩka ĩranyamarĩka na hĩndĩ ĩyo nowe wokĩte agatwĩra jeshi. Nyũmba nyingĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ nĩ irathiĩ igĩcokaga thĩ tondũ nyũmba iria a family ĩngĩikara comfortably ĩrathama ĩgathiĩ kwĩhinyĩrĩria kanyũmba kanina nini na nĩgetha maiganĩre economy-inĩ ya hinda rĩrĩ. Mwonjoria mũnini nĩwe ũcangagĩra hanene harĩ ũtonga wa bũrũri na o ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩrathiĩ na mbere gũthũka noguo mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere gũcoka na thutha na kĩondo gĩa bũrũri gĩgakundera. Aya no akenya nini arĩa marahũra mbica ya gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya ũrĩa maikarĩte na marauga makinyĩte nĩ kwaria maũndũ mathũkire tene na economy ĩngĩaga gũcenjia Mũkenya egũthiĩ na mbere na kũrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.